Tharĩkĩra cia ekinaĩ aici a mahiũ Doldol location-inĩ ya Mũkogondo gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo ituĩkĩte mũtugo wa o mũthenya. Ica ikuhĩ ekinaĩ aya makĩhithũkĩra mũgũnda wa ũrĩa warĩ Speaker Francis Ole Kaparo na kũraga mũndũ mũrũme ũraroraga ngamĩra na gwethara na ngamĩra mũgwanja. Kisa aliyekuwa mchungaji wetu wa ngamia aliyeuawa jana pahali hapa tunapoketi hivi sasa. Aliuawa bila makosa. Kosa yake ni kuwa mtu ambaye alikuwa anafanya kazi yake. Na rita rĩa gatandatũ ekinaĩ aya aici a mahiũ kũhithũkĩra aikari a Doldol ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe na hamwe na ngero cia kũragana nĩ maiyĩte mahiũ matanyihĩire 1,000. Kama ni boma ya hii mzee, kweli hii watu wanafumilia kuja kupiga katikati ya town karibu kwa polisi. Je, raia ingine huko msituni wanakaaje? Sisi hatuna usalama saa hii kabisa, sababu kama wiki moja sasa au wiki mbili ng'ombe karibu kundi 4 imeenda. Tiri undu uroneka ta thayu ugite thini wa Laikipia tondu ni tukoretwo ta ciumia ta 3 thiru cifu wa itura ria kundu gwitwo Limotiok ni aroragirwo. Gukorwo ciĩko ici irathiĩ na mbere ona thirikari ugĩte nĩ iratwarithia birigiceni ya kuruturura aici aya a mahiũ nĩ ũndũ ũmaketie mũingĩ wa gũkũ makiuga ekinaĩ aya matironeka magĩtigĩra. Hii ngamia ilipita wapi kama operation iko? Sisi tumetoka msituni, tuko nje ya msituni, tumenyang'anywa. Mulinzi wangu ni nani? Tunaarifiwa kuna operation, lakini hiyo tunasikia tu. Na ndondo na wikaga operation iyo ona Mũndũ forest no turathi na mbere na kuhurwo kuiywo mahiũ maitũ na kũragwo, no mahiũ macio mararoririo kundu gũgwĩtwo Isiolo. Marenda thirikari ikinyanĩria mĩhang'o ĩno na njĩra ĩgwete wakorwo tuĩgwo marekwo mathiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao kuona kuma gwatuĩka kwĩna birigiceni nĩguo tharĩkĩra ici ciehĩrĩirie. Afyo tukawekewa hakuna kutoka kwa nyumba jioni. Sasa sijui kama ndio hii watu wanapata nafasi ya kuja kuchukua mali ya watu. Doldol no rĩmwe rĩa matũra ma kaunti ya Laikipia marĩa mamũrĩkĩtwo birigiceni-inĩ ĩno ya kũrutũrũra aici a mahiũ ĩrĩa ĩrakinyanĩrio kaunti-inĩ ingĩ 5 cia rũgongo rwa Rift Valley. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.